Anchor address ngĩaciĩ mĩena ĩrĩkũ? Hĩ kababa, niĩ ndamwĩra mũtigacoke kũnjĩta kababa. Mũndũ wa mũthoni one ona ti kaba ũkĩnjĩte ũguo rĩu ningĩ. Karaikũ njĩta kiraikũ ndĩ sawa. Niaje cousins poa sana. Niaje kuzo my master nakupenda sana. The tide it was nice. Thank you. It was nice too. Karaikũ master maveine ndĩ mabebe-inĩ ta imagine eh? Ndĩ gũkũ ũguo majanini mũthuri kũrathiĩ atĩa ũmũthĩ tũrathiĩ kũ ũmũthĩ tũrathiĩ handũ haretwo The Anchor Address The, The Anchor Address Hello, hello, hi Karaiko master. Yeah, eh? Yeah, toka Sami. Ambe moni ũrĩa ngĩkĩrĩte matigagĩre matigetinda makĩnjĩta atĩ kababa. Tũgarũre kamera. Ĩni, ta moni ũrĩa njĩkĩrĩte ndĩma. Ĩĩ. Na twĩ kũ gũkũ twĩ Gũkũ gwĩtagwo kwa Njikũ. Kwa Njikũ. Kwa Njikũ ũrĩkũ? Tũtimũĩ. Nĩ wagũtwĩra. Nĩ gwa Saimo. Nĩgetha gũtuĩke. Saimo nĩ ũgũka gũtwĩra gũkũ kwanyu nĩkũ. We nĩwe wokire gũkũ ti ithuĩ. Gwĩtagwo Laikipia. Nĩ Laikipia County? Ngai. Kwa Njikũ. Yeah, yeah, yeah. Ũka. Ati ni 14 supu. 14 supu. Halo. Halo. 14. Ya live. Reke mambe makuone kwanja. Ũyũ nĩwe ũtũrehete gũkũ. Ũyũ rĩu nĩwe ũtũre- Ĩĩ, nĩwe mwene ũhoro. Were wĩtagwo atĩa na umĩte kũ na nĩkĩ wĩruhĩte ũguo? Tondũ rĩrĩa rĩngĩ tũkuonaga wĩ mũirũ. Njĩtagwo Simon Kĩnyanjui Ĩĩ. kana Saimo. Kũu Laikipia nĩkuo ndonire kairĩtu. Ĩĩ, Ngai. Nĩkĩo tũgĩũkĩte gũkũ. Oh, tũkĩte rũracio Tũkĩte kũracia. rwa Thimioni. Rwa Thimioni. Ĩĩ. Ĩĩ, ĩĩ, na rĩu rĩ wakomba kwa ihinda rĩigana atĩa nĩguo nani ngĩtige gwĩteng'eria? Amba gũkomba o hanini. Amba gũkomba mũno. Ĩĩ. Komba o hanini. Gakomba o hanini. Ĩĩ, niĩ ndĩmeraga mami nĩ ithuĩ tũramũracĩirie na matiguaga. Koguo magatiga gũkĩ. Yes. Hi daddy, how are you? How are you doing? Do you know me? Do you know me where? Do you know me? Where do you always see me? Where do you always see me? This is Baba. Ah. Okay. Nice, kĩthiĩ kĩambe ũgĩtonye ithuĩ tũroka ithuĩ twambe Ithaga mbaki naye mkipiga picha. Hmm? Hmm? Oh, nĩ kĩa eh? Yeah, man, Jeff ako wapi? Jeff ako hapa. Eh? Jeff ndiye huyo. Mahali je kuna kulwo, usiwahi ifikia unaweza kosa Jeff. Mahali kuna food. Ai. Hata mazishi. Hata mazishi Jeff hawezi kosa. Eh? Mbere acoke Keno ati ulihama Keno na uliacha huko umegongea watu mabibi. Eh, ati nikutoroka. Unaona ninaambiwa hapa Karaiko. Unaona? Eh, ati Jeff alinigongea bibi. Hey, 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 hey. Guy, Sijagonga bibi ya mtu. walai. Huyo ni mwenda wazimu huyo. Ai. Anauza simu. Anauza simu huyo. Mambo. Yeah, kwani ume Mbona umekataa chakula? Hapana, mimi niko vizuri. Ati Mimi niko vizuri kabisa. wazazi kataa chakula ya Saimo. Asijakataa. Venye amewapikia Mimi siwezi kataa food. pia. Ukweli. Mi kwanza na food. Walai siwezi kataa food. But ukiona nikisema niko sawa, unajua tu niko sawa. Hakuna Nikisema chakula. siko sawa, siko sawa. Nikisema niko vizuri, niko vizuri. Uko sawa, uko sure? Yeah, yeah, yeah. Chukua guest usikule hizo Jeff Rudiken my msekwere wate hakuna mwiraga atiriri hena tũndũ twekaga maca kĩrĩa mabebe-inĩ tene hau ciana nĩ cioka rĩu na ndihota gũkorwo ngĩkĩagana nĩ ona niĩ ciana ciakwa nĩ nene ndingĩkĩenda mũndũ akĩagane cikĩrĩ hau kanja gakwa nĩ kĩirĩtu kĩnjũragia daddy I have seen this picture you have posted in Facebook. Who is she? Oh God. Arigwo, are you the one who I have married? Eh, tondũ raigua ciana cia Saimo cikĩaria gĩthũngũ onake ndoĩ kĩaragio atĩa nĩ tũhanaine Ah, fusion nĩ ndĩroka rũthĩgĩte soon Nĩ ndĩroka gĩthugĩtĩ, nĩ ndĩroka rũthĩgĩtĩ. Bunda akĩrĩgua. Ya, ĩ ndũngĩgĩikara ningĩ wĩike, mabataraga makorwo marĩ erĩ, bora nĩ maiguithanie. Tondũ ona ikara ike no ũrĩkora na hau. Koguo rĩ, nĩ maiguithanie, ndaga ũyũ akahũrĩrwo thimũ, oya bwana yetu ako huko, bwana yetu ako huko bana, ako huko sawa, nafanya kazi mzuri huko, nikienda kule kwingine nafanya kazi mzuri, mimi nafanyaga kazi mzuri mzuri. Oka Canada nĩngũka nipandishe una mabebini ate mabebe-inĩ rĩu mabebe-inĩ rĩ rĩu gwitũ kwanja rĩu gwitũ citiaciaraga ta ici twarĩ tũrĩa tũnini. Reke ngwĩre waganu ũrĩa twekagĩra gũkũ mabebe-inĩ. Nĩ he maũndũ mangĩ mũtoĩ, nĩ tũirĩtu twa Nairobi tu maũndũ tũingĩ tũtoĩ. Angĩkorwo ndũrĩ wakomio mabebe-inĩ gũtirĩ ũndũ ũĩ, angĩkorwo ndũrĩ wakomio kahũa-inĩ ũkiumagara ũkaigua nginya na thutha nĩ kwameria mbũni. Na ndũngĩmĩigua thaa icio, ũmĩiguaga wakinya nyũmba waikarĩra gĩtĩ. Angĩkorwo ndũĩ ũhoro wa macani-inĩ kũingĩra kũu rungu o hĩndĩ waruta nguo ũguo mũkona mbũmbũĩ na mũtingĩhoria na mũtingĩtiga gwĩka ũrĩa mũgwĩka, ũkamenya bado he maũndũ maingĩ mũno ũtigarĩte. Rĩu gũkũ rĩ nĩ tuokaga tũgĩburaga maya, tuokaga tũkĩmaburaga, tũgathiĩ tũkĩmaburaga. Rĩu harĩa twamacokanagĩrĩria rĩ, twambaga gũthondekera ũrĩrĩ ha, twambaga gũthondeka ũrĩrĩ hau hau twamacokanĩrĩria, twambaga gũthondeka ũrĩrĩ tondũ maya rĩ nĩ tuokaga tũkĩmatuaga nĩguo ng'ombe ciambe irĩe. Nwanyita ng'ombe ciarĩa rĩ, no rĩu rĩ ũmenye mũgũnda nĩ mũnene, mwau mothe mwabura harĩa rĩu mwamba kũmaiga, mwambaga gũthondeka ũrĩrĩ hau ũgetha neighbor wacera ĩrabeberia kwĩia ngirĩthi ũkangoya bebe nĩ kwanyu gũtirĩ mũgũnda mũnene ũka. Koguo niĩ waganu ũcio wothe wa ũnini nĩ ndĩwĩkĩte. Ndakwĩra angĩkorwo ndũrĩ watwarwo mbembe-inĩ ũkahũrĩrwo kĩndũ mbembe-inĩ ũmenye nĩ ũtigĩtie macani-inĩ, na mũgakora mbũmbũĩ atĩ was wacera necessary. Aca ithe ndirakĩmwĩra ũrĩa ndagĩkaga rĩu niĩ, ndeta wacera gĩra mbembe. Wacera nake igua mbembe. Nĩ ona mamu aigua nĩ tũbebe bora githĩ naume na tũbebe na nĩwona mũkiuma mbembe-inĩ. Akorwo nĩ ngirĩthi ũkamũhe tũigana ũna, akorwo nĩ ũrĩa rĩu rĩ tũcĩra tũtũ ũtukũ rĩ tũtũ ũrona tũkoragwo tũtũ rĩu ta gaka ũrona haha rĩ twakoragwo twĩ twega mũno. Thĩna nĩ mũkorwo nĩ aciari, no rĩu tũtiagĩkoragwo nĩ aciari tondũ nona nĩ twakĩingĩra mabebe-inĩ, nĩ tũkũmaigua magĩũka. Rĩu thĩna nĩ maigue mabebe ningĩ, ai mabebe mau nĩ manegena. Aca thuraku ndwaciguaga hĩndĩ ĩyo, woragĩrio nĩ mũciari waku kũrĩa watambĩrwo nĩ thuraku tondũ waciguaga wakinya. Ndakwĩra ona mbũni wamenyaga ĩkuo wathiĩ nyũmba waikarĩra gĩtĩ, nĩ gĩtĩ nĩ kĩa rũbaũ no nginya ĩkinyĩre kana ĩgetũka. Ndiuma na maũndũ maingĩ niĩ no kũmũjulia hali, na tondũ tũtiĩrĩgaine live ndauga njũke mũhe tũ gift tũigana ũna, na andũ amwe magĩkorwo makĩni follow na niĩ nĩngũmũ follow back. Aithaka nĩ wewe ĩ nĩ ndiĩ o ũyũ thukuru ndingĩ itangĩanyitire kĩndũ. Ndaririkana ũrĩa ndaire ngĩka, na ndĩ primary ũguo niĩ ti hĩndĩ ndambia, ndĩna experience ya ihinda iraihu mũno. Uongo. Me will follow mtu back. Lazima ni fall back. Follow me, I'll follow you back. I can't I. Why can't I? Why can't I follow you back and you have already followed?